Nĩ ndereti ĩrĩa ĩratindĩkĩrĩirie spika wa bunge ya Senate Amason Kingi gũthagania gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa rũciũ, gĩikaro gĩa gũgathikĩrĩria mendekithie kuma kũrĩ bunge ya Meru makwenda kweheria Kawira Mwangaza wabici-inĩ. Mendekithie rĩa kũhagũra Kawira rĩatemanirio na mbere ya arĩkĩtie kũmba thirikari yake, rĩu Kanju ya Mangabana kiuga nĩ kũrabatarania watho ũratarĩria makiria riria ngabana angihagurwo thutha wa kuoya matamu ma ũtongoria na oho itumi cia kũmahagũra ithathaurwo. Can there be a law that governs within which period you can reasonably have been said to have had, broken the law to the extent of impeachment? What are the timelines? Should there be a timeline, first of all, for the county to have done work, for the governor to have been in office, to have made mistakes, because she hasn't even started. So do you regard somebody even before they've kicked the ball? Kũringana na gatiba, rĩendekithia rĩa kũhagũra mũmbunge rĩtingĩtamanio mwaka ũmwe ũtainĩkĩrĩire thutha wake kuingira wabici-inĩ kana mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga akĩhinyĩrĩria wagi wa watho toyo ũrigicĩirie ũtongoria wa magavana nĩ ũrahotomia motungata thĩinĩ wa makaunti. If what is happening in Meru happens in all counties or even in half of the counties, this country will be unmanageable. There will be no service delivery whatsoever. There is nothing really of substance for which our sister has been impeached. Absolutely nothing. Senators are free to do their work as outlined in the Constitution. I think that we recognize, but we just say for purposes of stability of counties and devolution, it's important to have those guidelines. I think surely even our gentlemen governors here have their first ladies with them, and nobody seems to notice that. Mamwe ma mahĩtia marĩa Kawira kuruhanĩtio namo nĩ kwaga wagĩrĩru wa mĩtugo ũtongoria-inĩ wake, kwagarara watho wa kũramata kĩgĩna, kwenderera andũ arĩa metainwo nake na kwagira MCAs gĩtĩo gatagatĩ ka mangĩ. Ndereti iria ithiĩte na mbere na kũrurumũra mawoni ngũrani kaunti-inĩ ya Meru, rĩu gĩkundi kĩa atumia gĩkĩũria Senate gĩkindĩre kũhagũrwo gwake. Indeed, we expect developments in our county, and we want you to show us how we are going to develop as a county and not bringing to us your marital affairs. We are not concerned. We do not want to know. We are living in a very tough economic time. Watu ondolee huyu gavana. Na hata kama ni gavana mwanaume tungemtoa tukiona ameshindwa kufanya kazi. Si kwa sababu ni mwanamke. Kesho nawaomba Senate, huyu mama mtu ondolee yeye kesho kama mko na huruma na sisi wa Meru. Tunaona hii uongozi wa Kawira imetuweka mashakani, na hata tunasikitika kama wamama. Kama mimi niko na maoni ya kusimama kiti, lakini ninaona ya kwamba Kawira amenikata miguu. Hata sina nguvu ya kuja kusimama 2027 kwa sababu nimekuja kuona watu wa Meru hawatakuwa na imani tena na wamama wakisimama. Muthenya wa rũciũ nĩrĩo bunge ya Senate ĩgatuithania kana Kawira agekinyia mbere ya bunge no yothe kana mbere ya kamĩtĩ ya amemba 11 nĩguo Gutetera. Thutha ũcio maumĩrĩra ma ũthuthuria marekererio kwa ihinda rĩa thikũ itakĩrĩte 10.